So praise Jesus. Bwana asifiwe kanisa. Ndukikaribisha ucio murigainie kanitha-ini wa Mwathani. Kanitha-ini wa Jesu. No mwire Jesu e guku na ni eguturathima umuthi. Ndika woka we expectant. Ndenda gwitikia twoka tu expectant kurathimwo ni Ngai. No mutumia uria wathiaga ng'ang'anite athie kwi Jesu athiaga kuhona tiguo na ithuĩ tuoka gũkũ nigetha tuhutie Jesu muthi nigetha twamũkĩre irathimo citũ. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũkena nĩ tondũ ũrĩa wĩna ũhonokio witũ ũrĩa wĩna kĩrathimo gitũ e gũkũ. Praise the Lord. Rekei tu appreciate Ngai, presence yake ĩ haha. Koguo tũgũtonya mbere-inĩ cia Ngai na kũmũthathaiya kũmũinĩra nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, na koguo nĩ ngũria praise team matũtongorie na ihinda rĩu na nĩtũragatha Ngai nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ. Rekei tu appreciate praise team ĩno. Ndĩtia thakai. Thank you. Tuendelee. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Njoera igũkũ wona igũrũ ũgũkĩra ũcio mũrigai-inĩ mũhe high five. Hallelujah. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega tũthiĩ mbere ya Ngai na gũthathaiya
tumwire ati Ngai ni agereire na gutiri ungi uhana take. Ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, given you a chance, God has given you a privilege to worship Him and His holy name. Don't keep quiet, open your mouth and go before the Lord and worship His holy name. Come on, go up and near under the sound of my voice. Worship our God. Father, we honor you. Netwagotea wemo rutu, netwagotea wemo biwaido siode. Ile siode kaga na ile itone kaga. Na nyodo wage sokage akuna maondo mapu. Kaine wapira modo. Na kugera kiwage akungai. Maondo moda ne magera kuo. Okio pairi okere gaya nia. Nokere kere na mehaka moadani. Kairo huwa. Your creation is just wonderful. We worship you, God. We worship you, Father. Sing that you brought us this far, my God. That's why we are worshiping you. We don't take it for granted, but we are worshiping you, oh God. We are worshiping you in truth and in spirit, knowing that you're the life giver. You give everything, my God. You give everything, my Father. You give everything, Jehovah. Sisi wana wako tunakusanyika mahala hapa kuinua jina lako na kulitukuza Bwana wa mabwana.
mwema. Ni asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Oh, sisi wana wako tunakuabudu. Angalia, oh, sisi wana wako tunakutukuza. Angalia, sisi wana wako tunakuabudu. Angalia, sisi wana wako tunakuinua. Angalia, this place. Do not keep quiet. Tell God what you want. Tell God what your heart needs. Agekorone family moire. Agekorone shana moire. Agekorone kila hoge akufia moire. Oh my God, we bring our united prayers unto you, Jehovah God. And as you promised by your Son Jesus Christ, that you have 2 or 3 are gathered, my Father, you live in the midst. Fulfill now, oh God, our petition that may be better than desires of our heart, oh God. We worship you, God. We worship you, Jehovah, and we adore your holy name. For you are God, for you are holy, and you are wonderful, Jesus. We thank you, Lord, and we honor your holy name. Come on, give God Almighty hand and clap. Pigia Bwana makofi mazuri. Holera ngai roho wega. Hallelujah, shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Jehova mwathani kumokia mberiria.
nĩ mwega nĩ wega akainĩrwo na rĩrĩa ainĩrwo wega
nĩ atwĩkaga maũndũ manene mũno mũno. Arĩa matongoragio nĩ Musa matũire marĩaga irio oro imwe othe iria cia kĩroho na makanyuaga gĩa kũnyua o kĩmwe othe o kĩrĩa gĩa kĩroho, nĩ gũkorwo manyuaga maĩ moimĩte ndũmba-inĩ ya ihiga yarĩ ya kĩroho ĩrĩa yarũmanagĩrĩra nao, nayo ndũmba ĩyo ya ihiga nĩ Kristo. Nĩ gũkorwo ithuĩ tũbatithĩirio ithuothe nĩ ũndũ wa roho o ũmwe tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani ona kana ngombo, twĩ ngombo kana tũtarĩ, na ithuothe tũkĩnyuithio roho oro ũmwe. Nĩ ibada ya ngwatanĩro ĩrĩa theru, ibuku rĩrĩa rĩerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Thĩinĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo, reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rekei tũikare thĩ tũhoe hamwe ihoya. Item number 3, ihoya rĩu rĩa mbere. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mũmerirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o torĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Mwathani witũ. Amen. Rekei tũririkanio maathani ma Ngai o torĩa twaheirwo mo nĩ Musa. Karatathi namba 150 mabuku ma Meru, page 150 mabuku ma Meru. Tathikĩrĩria maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩ igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakauga, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkana mũthenya wa mũgwanja wa mũrage, rutaga wĩra mĩthenya 6, ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wĩra wa gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku, nĩ gũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanoragane. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanatharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ndũkanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ndigiri yake kana ndegwa yake kana o kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya.
Rekei turugame na iguru nigetha tugoce Ngai. Item number 7. Twikiriro hau. Item number 7. Iyo engi. It is number 8 then. Ero arauga kugocwo kurogia kwi Ngai o iguru iria turathie tugite twi hamwe. Iyo engi the person who is on the IT. Ni number 9. Okay, item number 9. Rekei tugithi hau tuge kugocwo kurogia kwi Ngai o iguru na kuothe kugie na thayu. Andu nao maiguane. Nitukugoca. Ndirauga undu murauga? Kana I have a different book. Heri uriaku. Tugithie iriu twi hamwe. Ona ni arutwo haria. Kereke tugera mumenyerete. You need to praise the Lord. Okay, tuge iyo mumenyerete item number 8. Kugocwo kurogia kwi Ngai ithe witu. Kugocwo kurogia kuri Ngai Mũriũ. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatu no ũmwe. Urogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ. Urogocagwo na kanitha-inĩ. Urogocagwo gũkũ Kenya. Urogocagwo Afrika guothe. Urogocagwo thĩinĩ wa thĩ yothe. Urogocagwo na kũu igũrũ. Kugocwo kurogia kuri Ngai Mũriũ. Kugocwo kurogia kwi Ngai Roho. Kugocwo kurogia kuri Ngai Roho. Hĩndĩ ciothe othe atatu no ũmwe. Hallelujah. Amen. Amen. Kirekei tuikare thĩ nigetha tutongorio na ihoya rĩa muthenya. Tucoke tuigue ciugo cia Ngai igithomwo. Umuthi ni muthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Mabuku-inĩ maitũ ma mahoya page 459. Muthenya wa kiumia wa kana hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Rekei tuhoe. Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtũmĩra mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo, o we ũrĩa wakuire nĩguo tũtũre muoyo. Tũteithie kwarahũka tume toro-inĩ, tũregane na mawĩra mothe ma nduma na twĩnyitĩre o ũrĩa we ũrĩ ũtheri ona muoyo witũ, nĩguo rĩrĩa matukũ maitũ gũkũ thĩ magathira tũgatuĩka a gũgathamaka hamwe nake matukũ matarĩ mũthia. Amen. Huburia ikiambĩrĩria 19 mũhari wa 1 nginya 7 nĩ page 22. Genesis chapter 19 from verse 1 to 7. Kiambĩrĩria 19 page 22 mũhari wa mbere nginya wa 7. Genesis 19 1 to 7. Nao araika acio erĩ magĩkinya Sodom kĩhwaĩ-inĩ, nake Loti agĩkorwo aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa kũu Sodom. Loti agĩkĩmona agĩũkĩra kũmathagania, agĩkĩmainamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ, akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ athuri aya, tambai mũkerũre kwa ndungata yanyu mũrarĩrĩre kuo na mwĩthambe magũrũ, na rũcinĩ tene mũroke gũkĩra mũgwate rũgendo rwanyu. Nao makiuga atĩrĩ, acani tũkũrara kĩaraho-inĩ. Nake Loti agĩkĩmaringĩrĩria mũno, nao magĩkerũra magĩgĩtonya gwake nyũmba. Nake akĩmarugithĩria iruga, akĩmahithĩria mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, nao magĩkĩrĩa. No rĩrĩ matanakoma-rĩ, arũme a itũũra rĩu o rĩu rĩa Sodom, arĩa anyinyi ona arĩa akũrũ, o ituri ciothe ciarĩo, magĩthiũrũrũkĩria nyũmba ĩyo, nao magĩĩta Loti makĩmũũria atĩrĩ, andũ arĩa matonyire gũkũ gwaku ũtukũ ũyũ tũrĩ marĩ ha? Moimie na gũkũ nja tũmagwate. Nake Loti akiuma na nja
agikinya harĩo mũromo-inĩ na agĩtiga ahinga mũrango akĩmera atĩrĩ, andũ aitũ ndamũthaitha tigai gwĩka ũndũ mũũru ũũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo rĩake tũkũrĩa na thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14. Nĩ karatathi namba 1340, page 1340. Kolosai page 1340. Kolosai mũrango wa 3 kuma kamũhari ka mbere nginya 14. Na nĩ ngũthoma. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũgĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwena riri. Nĩ ũndũ ũcio tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici atĩrĩ: ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, nakuo no ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhianano na kũmĩhoya. Maũndũ macio rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu, namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere, hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩeheriei maya mothe, o namo marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua, o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre ũrĩa wa mũũmbĩre. No ũhoro-inĩ ũcio rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũcikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo, no Kristo wiki, na nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athuure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru, mwendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha, na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩrĩria o mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ, kĩohanagĩrei inyuene, o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe, nĩguo magĩrĩre kũna. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai.
Turugame na iguru tunyitanire na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa manathie mbere itu twikire wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe waciarwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. agĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithia arĩa mona arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ũndũ na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Ngai tũikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, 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 tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea na, oh tembea nami Bwana, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami, siwezi bila wewe, siwezi Bwana, siwezi bila
Tuthi na mbere na mahoya. Page number 165. Item number 19. Mabishofu aitu othe a kanitha marogia na ugi na maragie na mugambo oro umwe. Amen. Mwathani tuiguire tha. Atongoria a bururi witu marotwika a gwathanaga na uthingu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Kihoto kirotwika ni kiongo itu na ugitiri witu. Amen. Mwathani tuiguire tha. Bururi witu urogia thayo andu nao marathimo. Amen. Mwathani tuiguire tha. Nduri cia mburi na ng'ombe iroingiha ona thamaki cingihe maria-ini maitu na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tuiguire tha. Migunda itu irogia na unoru na magetha maingihe. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mawĩra maitu ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tuiguire tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ turotwika a gucaragia thayo. Amen. Mwathani tuiguire tha. Wendo wa Ngai ithe witu urohutia aria mena ihoru na aria makwĩrĩirwo na aria othe marathinika. Amen. Mwathani tuiguire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani muigua tha e hamwe na ithuĩ. Nĩtũkũria itũra rĩa Rũriĩ moke maine na makĩina tukorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa kũruta tithe. Rũriĩ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marogi. Rũriĩ magatiga maũndũ manene magatiga mothe marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Moigeni mũnene, moigeni mũnene, moigeni mũnene. Makinya da makerwa tene akinyu, no nyenye gohore
tũhe rwĩmbo nĩgetha arĩa mararehe gĩcunjĩ gĩa 10 moke marehe gĩcunjĩ gĩa 10. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ta kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai, ndirĩ kĩndũ ona kĩngĩhota gũkũhe tondũ nĩngegetio nĩ wendo waku. Ndĩnyihĩtie mwathi nĩguo ngwambararie, ngũnenehie mwathi ũrotũgĩrio. Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ na kwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you God, thank you God. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu, we nĩwe ũtũrathimaga na nĩ ũtwendete, na ndungata ici ciaku Mwathani mokĩte haha tondũ nĩ moĩ indo ciothe Mwathani nĩwe ũheanaga, na gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai ugĩte nĩ gĩaku na gĩtikahutio, na nĩkĩo Ngai aya mokĩte haha gũgũtĩĩa na gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 Mwathani mamũkĩre ona ũkĩamũkĩre, na nĩgetha Mwathani ũmaheage irathimo iria wĩrĩire andũ aku arĩa marĩ kũrutagĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na wĩhokeku Ngai. Nĩ twametĩria irathimo icio imaharũrũkĩre Jehova, na nĩgetha matũrage mena gĩkeno, na rĩrĩa rĩothe Jehova Ngai maroka gũgũtungatĩra magũtungatagĩre mena hinya. Na kwoguo Ngai ona kũmairigĩra twamairigĩra na rũirigo rwaku, nĩgetha Saitani ndakamahutie na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Na nĩ twahoya Mwathani atĩ nĩ ũrĩmaheaga gĩkeno maũndũ-inĩ mao mothe. Na Jehova Ngai tũgagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku, na kwoguo mahingĩrie Ngai ona mabataro mao mothe Mwathani nĩ ũmoĩ, mahingĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na mũiguatha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Birthdays and anniversaries. Birthday anniversary. Anniversary, happy anniversary, dear Zipporah. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary, dear Zipporah. Happy anniversary to you. Ngai mwene hinya wothe tũcokeria ngatho na ndungata ĩno yaku oka haha gũkwĩra nĩ thank you. 34 years in marriage is not an easy joke, Lord. Mwathani, bara iria ũmũrũĩrĩire, kũmũhotanĩra ũmũhotanĩire, ikĩro nyingĩ Ngai ũmũkĩrĩtie, ithe witũ wa igũrũ, nyina Kamau haha mbere yaku agĩkwĩra nĩ thank you. Twahoya Mwathani wamũkĩre ngatho ici ciake, na twahoya irathimo nyingĩ Ngai igũrũ rĩgiĩ kĩhiko gĩake. Mũrathimage we na mũthuri wake, ũmaheage thayũ na gĩkeno na wendani mũingĩ Ngai, na ũiguano, gwĩcirania na gũtiranĩrĩra. Twagũthaitha mũno
ona maria Ngai ora marathimite namo muciĩ wao ciana ciao kiria giothe mwathani kimakonie tukahoya mwathani mahumbage gikeno giaku amukira ngatho riu cia ndungata ĩno yaku no rathime ici oka nacio Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ amen amen. To you. Tumebarikiwa wa Kristo. Bwana asifiwe. Ni murarathimo. Ni mukenete nyumba-inĩ ya Ngai. Ona noguo ndaigua ngenete muno umuthi. Ni mwathani kuhe hinya na kundehe na ngamuona Ngai ni amwikite wega na ni amurathimite. So ritwa ria mwathani rirogocwo. Ni ngurie kana twina mugeni utute cereire umuthi. Oya guoko na iguru kungikorwo wi hau na wi mugeni. Uria mugeni. Ithuothe umuthi twi wenyeji. Wow, thank you so much. Ndia ikunyita ugeni riu we. Uigue wi handu haria hega. Na kanitha uyu ni kanitha kuria mundu wothe ni important mbere ya maitho ma Ngai. Everyone is somebody in the eyes of God. Koguo igwe wi handu hega. Praise the Lord. Amen. Nigukionya kanya gaka nigetha ndimugeithie na ngeithi cia Mothering Sunday. Happy Mothering Sunday. Ndukire ucio murigainie nake Happy Mothering Sunday. Ona thuri merwo tondu ni magirwo makene umuthi tondu they have been mothered. Ithe tiguo eni. So we are so happy. Today is a Mothering Sunday na nitukugatha Ngai ni gutukinyeria yo na mundu wothe Ngai arathimite ugakorwo mami wanyu umuthi uyu eho ni wega kumu appreciate. Ithe tiguo wako ni ukumuona umuthi ndaguthaitha mutwarire kindu ona ngoro ni tropical ukumutwarira no Ngai na goro titoto hote no hata kindu kinene mwire umuthi no mwire atiri I love you my mother. Ni ndona Lucy ni wera mami wanyu umwira ni ngwendete na ngoro ndari hakuhi muhurire gathimu umwira mami ni ngwende to kiugo kiu kivatai kivata muno wamwira uguo ni ekuigua wega. Praise the Lord. Angoro ni mutumia waku riu athuri ni wega ku appreciate your wife umwire atiri ni wega ni kunderera ciana tondu githi ndaciongithirie tondu githi ndacikirutire ona ngoro we ni urutite wira no wira ungi that wife arutaga wa ciana icio munene muno tako heha kadie kugweta. Praise the Lord. Oguo ni athiero. Thank you for mothering my children. Praise the Lord. Ndugiuke haha charity wa Mothers Union. Mwathani agocwo kanitha. Praise the Lord. Na ndi mwega muthi ndona gutiri ageni no maritwa ni Hana Wanjiru Kirovi na nienda mwathani ni undu wa kuhonokia na kunjika wega. Ni maundu makwa ni manini muno enda mwirito muthi Mothering Sunday oguo toro ni mutungatiri umuthe tukwagireirwo kumuhe iheo no ni mukundekera mwaka uyu wira wacika mwaka uyu ungi ni ndamu promise ni ngamurehere kiheo ndikamurehere kiheo riu kwenda tuthio naruo nigetha muhe indo cianyu nigetha tukona cia gutwarira ciana iria cia kianjogu iria cia mathimasi ni ndamwirie ciana icio ni ciakoragwo na andu aria mamateithagia no ni mabithdrawire riu kanitha ni ithuĩ tutigeirwo makiria atumia nigetha tutindike uhoro ucio. Committee ya Mothers Union mungiri haha nigetha twike uhoro ucio narua. Committee, okay please. Committee yarikia athuri
nĩ njũĩ nĩ mũkũnyitirĩra na atumia o ũrĩa twakiarĩtie. Committee, karibuni. Thank you, Damaris. Joyce, thank you. Waduta na Wamogo, Jane, thank you so much. Twakinya hau nĩ gũtũmĩtwo nĩ Sara Kaigai na Rusengei na cia mũtungatĩri witũ, thank you. Na ciakwa ci haha 4,000. Na wa Maureen, thank you. Athuri, ukai please mũnyitirĩre ndikanagĩconoke ngĩtwara irio kũrĩa ngaikorwo itarĩ na irio njiganĩru. Karibuni athuri. O kĩrĩa mũndũ enakĩo ukai mũnjikĩrĩrie. Thank you, treasurer. Yes, thank you. Nanga. Ukai athuri othe, ukai. Thank you, Baba Shiku. Asa ni athuri othe. Thank you, Baba. People. Thank you. Ukai. Ukai, nĩgetha tũrathime ciana icio. Mũthenya ũmwe nĩ igakena. Thank you. Asante. Ngai amũrathime. Asante sana, karibuni. Athuri no mũkĩte mahũrĩre irũhĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũrathimetwo mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe athuri. Thank you, DK, thanks so much. Athuri, thank you. Asanti. Naswa nĩ gũka. Thank you so much. Thank you, Ken. Atumia na inyuĩ please. Mũgũtũma ona andũ online, mũgũtũma na pay bill, mwandĩke account name Mothering Sunday. Thank you, Baba. Ukai atumia. Ũmũthĩ mũtironeka mũcanjamũkĩte. Ukai atumia please. Yes, thank you. Karibuni, njikĩriai kĩndũ. Ndikwenda ũgaconoka na nĩ mũĩ wĩra ũyũ nĩ mwerũ. Karibuni, asanteni. Nĩndona mũtikũngũithia. Asanteni sana, asanteni. Asanti. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Thank you mũno. Thank you. Asante sana. Yeah, thank you. Na tulio hau njĩre atumia mũndũ kwenda kũingĩra Mothers Union mũneane marĩtwa manyu. Please. Thank you. Asanteni. Thank you, Mambomboy. Thank you, Mom. Nakamau. Thank you, Muiru. Thank you. Thanks so much. Thank you. Asanteni. Na Margaret nĩ areherwo. Thanks so much. Ndamũcokeria ngatho. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Na harĩa akĩoima, Ngai acokie. Asanteni. It's amazing kuona andũ magĩũka makĩruta nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wa orphans. The Lord bless you so much. Ona acio mararuta na pay bill, I have seen noted, nao maruta through pay bill. Ngai aromũrathima inyuothe na mwĩke wega na muongerere ingĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa kũririkana acio matarĩ na mũndũ wa kũmarũmbũiya. Ngai aromwĩka wega. Na ndahoete computer laptop last Sunday
na ngicoka ngiheo ngitia mundu laptop tondu laptop yo ni yendekaga na ihenya muno muno, ngitia mundu na ngikimuria kana no ndihage kahora kahora na agitikira, na mwana akigira laptop guku office on Tuesday na ngikimunengera na agithie cukuru, na ningucokia ngatho ni aria manumirire na makienjuria proceedings ciayo, na he mwe urandumeire 10,000 ndihe thirĩ ucio, no ngiarahe 1,000, it costed 28,000. Kwoguo Ngai ni mwega. Praise the Lord. Amen. Kwoguo ndatigia cigana 28 take away 11, mathabu ni mau. God bless you. Tuthie ire zone ndaika 7 ndarutire kuma he 10 ngicire 7 nigetha aria macererwo ta itura ria Gathangari icio ingi 3 ngatinda ngimeta. Tuthie ire zone-ini nigetha rurie mathie ni twatangathire kiria mwarutire, ni twatangathire no tutiatangathire cia pay bill, tukiuga mwarutire 240 cash money iria ciarĩ pay bill tutiekirite hau. Kwoguo muthie mwibange ni undu wa November na waya angi mebange ni undu wa muthenya wao uri urakuhiriria. Rekei tuthie.
ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra ira gũcokerera thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengio Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Ngai thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai ũrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai ũrotũgĩra magitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia thengio Ngai ũrotũgĩra Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Thengio nĩ gwathĩka kwanyu. Matangatho maitũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ. Wa mbere njĩtagwo Samuel Kĩbara. Wandigirigina nĩ honokete, nĩ njendete Kristo, nĩ kũnjĩrĩra muoyo. Nĩtũnyitirwo ũgeni na no tũkũmũnyita rĩngĩ ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ mũigue mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Service ya One Hour with God mũthenya wa Jumaine kanjĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Senior citizen matikahota gũthoma mũthenya wa Jumatano tondũ nĩrĩo kwĩna mathiko. Rũciũ Mothers Union nĩ magakorwo na ngwatanĩro kana nĩ magathiĩ mahoya kũrĩa kwa the late Mr. Ndirango kwanjĩrĩria thaa 8. Nĩ makanyitana na kama nĩgetha magĩthiĩ makĩũmĩrĩrie family ĩyo.
atumia othe nĩ mũrorio arĩa matamũrĩtwo kana arĩa mataingĩrĩte gĩkundi-inĩ kĩa Mothers Union no mwĩyandĩkithie kũrĩ committee kana kũrĩ chair lady wa Mothers Union. Twĩna imenyithia cia ikuũ. Family ya mũtigaire Philip Ndirango na rĩtwa rĩngĩ mwarimũ magũtũmenyithia gĩko kĩa Philip Ndirango kana mwarimũ mũthuri wa mũtigaire Margaret Njoki Ndirango kĩrĩa kĩonekanire mweri 6 wa gatatũ mũthenya wa Jumatano. Nĩtũramũria na gĩtĩo mũke mũnyitane na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia mweri 10 thaa 9 kwao mũciĩ Mwĩmuto itũũra rĩa Gathangari hakuhĩ na harĩa hetagwo Kanini Kega. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano mweri 13 wa gatatũ gũkũ kanitha-inĩ nĩkuo gwakorwo service, na thutha ũcio mwĩrĩ ũkahurũkio gwake mũciĩ Gathangari kana mũgũnda-inĩ wake mũciĩ Gathangari. Service ĩkanjia thaa 5 cia rũcinĩ. Handũ-inĩ ya family nĩ Philip Ndirango. Hena kĩmenyithia kĩngĩ. Tũkũmenyithia gĩko kĩa Nelias Mũthoni Mũgwe kuma Gatang'ara Kahũti Mũrang'a County. Nĩ nyina wa Rahab Nyambura na rĩtwa rĩngĩ wa Joe wa Wangigi Market. Na Ithanga na wa Ithanga A hakuhĩ na Haji N. Na Esther Wangari na rĩtwa rĩngĩ wa Nyambura wa Mũthũmũ na Janet Jerry kana rĩtwa rĩngĩ wa John wa Mũthũmũ. Nĩmaratũhoya tũnyitanĩre nao gĩthomo-inĩ kĩa macakaya kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ Jumatano mweri 20 wa gatatũ gwake mũciĩ Gatang'ara Kahũti Mũrang'a. Handũ-inĩ ha family nĩ Rahab Nyambura kana rĩtwa rĩngĩ wa Joe. Kĩmenyithia kĩngĩ kĩandĩkĩtwo na Gĩthweri. Tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa David Kamau Thairũ kwao nĩ Njatha-inĩ Mwĩmuto. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA Mortuary Gaciĩ Jumaine mweri 12 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya ya mathiko magekĩka kwao mũciĩ Njatha-inĩ kwanjĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Maratũhoya tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kiumia kwanjĩrĩria thaa 9. Handũ-inĩ ha family na committee nĩ Peter Kimani Thairũ. Gĩthomo gĩa atumia nĩ gĩgakorwo kuo rũciũ Jumatatũ mweri 11 mathaa ma thaa 8. Thank you. Icio nĩcio imenyithia citũ. Ngai amũrathime. Thank you so much Treasurer gũtũthomera notices wega. Mũthĩ tũrarĩithio kiugo nĩ Rĩrinda witũ Rĩrinda Grace. Na koguo tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo Mwathani we ũhonokanagia. Mwaki waku tũrehere. It is number 34. Tũwĩkĩrĩrwo harĩa kwaya tũtongorie ina rwĩmbo rũu. Mwathani we ũhonokanagia. Mwaki waku tũrehere. Tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku. Mwaki waku tũrehere. Tũhote kuona kũu igũrũ. Tũkũrũkĩrie Roho Mũtheru. Twĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ. Mwaki waku tũrehere. Torĩa Elija wamũcokeirie. Mwaki waku tũrehere. Tũthikĩrĩrie Mwathani watha. Mwaki waku tũrehere. Mehia macinwo ngoro-inĩ citũ. Ũtũtherere na riri waku. Nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Mwaki waku tũrehere. Tũkwenda mwaki rĩu tũgũthaitha. Mwaki waku tũrehere. Tũtigane na mĩtugo mĩũru. Mwaki waku
Tiere vitwe kugoshithagie waki waku turehere. Rekei tuhoe. Mwathani nĩ twahoya mahinda mama mĩaraho atĩ wĩtĩkĩre kwaria na ngoro citũ. Nĩ tũkire rũcinĩ twĩrutanĩirie mũno Ngai gũka kũmatha ũthiũ waku, na rĩu tondũ mahinda nĩ makinya ma kwaria na ngoro citũ, wĩtĩkĩre Jehova Ngai gũtwehereria maũndũ marĩa mothe magiragia andũ aku maigue kĩhunjio. Nĩ twahoya twehererie toro, nĩ twahoya twehererie meciria gũthama makoima kanitha magathi kũngĩ nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Na niĩ ngũthi kwaria kiugo gĩaku Ngai, ndahoya ũhũthĩre na woneke na niĩ njagwo ho. Gĩtũrathime no twĩke wega thĩinĩ waku na wa mũruguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Na niĩ ndĩ mwega. Njĩtagwo Grace, onakorwo gũtirĩ na ageni wa thairũ, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ ekĩte ngoro yakwa wega na akahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke na nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai na inyuĩ, na njokerie mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa ngatho, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikara thĩ na akahe pulpit na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ ndĩrehoka tũkĩrĩkia nĩ tũkwĩruta maũndũ matiganĩte na nĩ tũkuma tũrĩ andũ macenjekete. Praise the Lord. Mweri ũyũ twĩna theme ĩrĩa ĩratwĩra settled in his resurrection, kana gwĩkindĩra wega thĩinĩ wa kũriũka gwa Kristo. Ĩgacoka ĩgathiĩ na mbere koiga God will never and can never bless sin. Atĩ Ngai ndarĩ hĩndĩ na ndakarathima mehia. Praise be to God. Ũguo nĩguo tũrenda tũririkanio, na Sunday nĩ twahunjĩirio nĩ ng'ang'a tũkĩhunjĩrio wega mũno, na ũmũthĩ na ciumia icio ingĩ ikũrũmĩrĩra mweri ũngĩgathira nĩ tũkũiguanga. No kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o mũthenya o mũthenya. Ona twathoma mathomo mamwe ndĩ mũira atĩ kĩhunjio gĩtikoragwo gĩkĩmwe nĩma. Koguo tũtegere Ngai matũ nĩ tondũ nĩ ekũhũthĩra ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Nĩ tũthomeirwo ithomo rĩa mbere rĩa tũgũthomeirwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 19 verse 1 to 7. Na nĩ ngwenda kũheana rũgano rũu rwa Loti hanini ona njĩra nguhĩ tondũ ndikwenda gũikara mũno nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa me mbere itũ. Na mahinda maya thĩinĩ wa mũrango ũcio wa 19 nĩ tũĩ rũgano rũrũ wega mũno rwa Sodom na Gomora. Rĩrĩa ndagweta ũguo nĩ mweciria ũrĩa Ngai aherithirie itũũra rĩu akĩnina andũ arĩa othe marĩ kũu. Mwathani agocwo. No mbere ĩyo thĩinĩ wa mũrango wa 18 nĩ tũthomaga tũkaigua ũrĩa Iburahĩmu akorirwo nĩ araika Ngai atatũ na akĩrwo nĩ agatuĩka ithe wa rũrĩrĩ. Na mahinda macio no tũthomaga atĩ Sara ndetĩkirie tondũ arĩ mũkũrũ, ona nginya agĩkinya handũ agĩthekerera Ngai. Na rĩrĩa amenyire nĩ amenywo nĩ aheririe akiuga ĩhĩ ndinatheka, no Ngai ndakĩhithagwo ũndũ. Nĩ amenyete nĩ atheka, na ona gũkĩrĩ ũguo Ngai nĩ watha nyingĩ no amũrathimire na kĩ? Na mwana, na Iburahĩmu agĩtuĩka ithe wa rũrĩrĩ rũnene mũno. Na mahinda macio rĩrĩa araika moimire gwake kwa Iburahĩmu nĩ marorire Sodom, tondũ Ngai nĩ aiguĩte mũkayo ũrĩa waimaga itũũra rĩu na nĩ endaga gũthiĩ gwĩkĩra ũira atĩ maũndũ macio araigua nĩmo marekĩka kũu itũũra rĩu. Na nĩkĩo araika aya matũmirwo na makinya kũu Sodom na Gomora. Rĩrĩa makinyire kĩhingo-inĩ, Loti akĩmona na akĩhiũha kũguũkĩrwo atĩ nĩ araika Ngai. Praise the Lord. Na akĩmanyita ũgeni, akĩinamĩrĩra akĩmanyita ũgeni, akĩmarugĩra na akĩmatuga wega mũno. No rĩrĩa gwakinyire ũtukũ, andũ a itũũra rĩu nĩ kwarĩ na waganu mũingĩ mũno. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra moimire magĩthiĩ kwa Loti makĩmwĩra ahingũre mũrango, na arũme acio mamũcereire moime makome nao. Praise the Lord. Kana ũguo tiguo kiugo kiugire? Hau nĩ mũiguire? Kwanza gĩthũngũ kiugaga wega mũno, we want to have sex with them. Ona gĩtihithagĩrĩra, ũguo nĩguo kĩreka atĩa? Kĩroiga. Andũ acio nĩ moime na gũkũ nja na nĩgetha twĩke atĩa? Tũkome nao. Na ũũ nĩ kuonania atĩ kwarĩ
na waganu muingi muno na waganu ungigakinya ati arume kwaja haturerwo ni arume metagia arume mwathani agocwo koguo waganu ni uria turaigua thiko ici uria turerwo andu ni marenda kana ni marenda kuhikithanio arume kwa arume na atumia gwa atumia tutiguite uguo muno na tugakaya muno na tukaigua kieha tondu tutingienda kuninwo ta itura riria Sodom na Gomora koguo waganu ni wakinyite level engiho makaga thoni mageka maundu maria mothe mangiendire gwika atia gwika na ngwiciria hau niho turorete riu andu a Ngai na ni tukwenda tuturie maru tutigakinya handu ha Sodom na Gomora na riria maugire andu acio ni moime na guku Loti aumire akimera mutikae gwika uguo agicoka handu tutanathoma wathiathia ni ekumerera nginya iritu ake amere guku ndina iritu eri na no ndimuhe akorwo uguo noguo murerira atia murenda gwika no ndamuthaitha tiganai na athuri aya mwathani agocwo no andu megukinyia waganu hau ri kamaiguaga matiiguire na kiugo kike kiratwira maguthirwo no tumumu makiaga kuona murango tondu mendaga nginya kubunjanga na nigetha maingire makahingia uria mendaga gwika atia mendaga gwika kuguo yo niyo background ya kiugo gia kiria ndinakio muthenya wa umuthi noguo niguo karugano kau gathiite na andu aya manjigakinya gukoma arume kwa arume ri kana atumia gwa atumia ri niguo ndiroiga akorwo ni kuri waganu hihi tuigua wi magigi ni ucio no ona gutuika mehia ni mehia praise the Lord ona karia kanini atia mehia niki ni mehia no rithuĩ ta andu uria tukuaga undu uyu ri nie tani hakwa ndie kana uguo niguo ukuaga ri tuonaga utari undu uria wina magigi muno ati mundu anjigakinya gukinya hau ekite maya mangi mothe akaigua ndaraiganira ageciria no eke atia no akinye hau niho waganu wakinyite thiini wa itura riri na riu ri twai gugakinya hau andu a Ngai arotuteithia tutikae gukinya handu hau ati twage thoni twagire Ngai thoni twikage maundu ma urathoni ithuothe kwage o umwe na ni hau murango 14 sorry ndinamugwetera ri Iburahim ni amenyithirio ni Ngai uria athia gwika Sodom na ni amuthaithire muno ndie kana hino ndu amenyaga Loti ekuo tondu Loti akiri wao ni amuthaithire muno akimuria mwathani ona kujiko kule andu 50 ri ndungimahonokia nake Ngai akiuga ehe no honoki itura ndigire nina riothe tondu Iburahim oragia atiriri unjikininaniria andu aria ega no ru atia niho hau macokanagirie na Ngai 45 no honokie na magithio go maithio nginya magikinya 10 kunjikorwo na 10 turi mwathani no uhonokie itura riu na akimera no njike atia no honokie itura riu no itura riu ria honokirio andu ana tu Loti mutumia na iretu akeri tondu ona athuri ara mari mahikie airetu ao merwo monire tari itheru o ria twiragwo ati ithiriro ria thi niriroka tukona tari itheru merirwo mutiuke ture makiona tari itheru kuguo nao ona Loti amerite ni tuthiei na hetwe mweke wa kumahonokia ni magire kuhonokeka magikuira kuguo we haku utuitua ria kwaga kwihia tondu Ngai no ahonokie kanitha witu ni tondu wa uthingu waku mwathani agocwo Ngai no ahonokie itura riaku ni tondu wa uthingu waku we wiki no ahonokie family yanyu ni tondu wa gwika gwaku kwega praise the Lord koguo rekei tuthure umuthi gwikaga wega na niki gitumaga twihie rimwe ni turigagwo mundu acokagira mehia niki o hindi ukerwo ni mehia ningi rucio ugekora ni urehia undu wa mbere uria tuma twihie ri ni ati ni turi mehia makimerera praise the Lord ithuothe ni twi rugano ruria Ngai ombire Adam na Awa na akimaiga mugunda-ini wake wa Edeni na akimahe rutha rwa gutawara kuu mariage matunda mothe me kuu no muti uria wahanditwo gatagata-ini ka mugunda ucio makiro matigeke atia matikaurie no mundu no anga mundu akiumbitwo ari ona maundu make ona hindi yo no maiguire thuti na makienda gwika atia kumenya tondu na shaitani angigoka ri gukugeria ri tita kuga ni ukumuhete kamweke akona uyu ndaremenya wega erirwo ndakarie muti no ni areka atia ni arawiririria koguo agagutheca bini
nawe ũgeka atĩa ũgatuĩka wa kwĩhia. Koguo mehia marĩa mehirio nĩ aciari aitũ a mbere, mau nĩ makoragwo matũrũmĩrĩire, na nĩkĩo rĩngĩ wonaga twĩhagia o hĩndĩ. Na nĩguo nĩ tũhoyaga tũkoiga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũgwĩka atĩa, tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa mbere kana kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga twĩhie, tondũ ithuĩ twĩna nature ya kwĩhia. No rĩrĩ mehia moimaga thĩinĩ witũ, ti kũgerio, ti ona tũiga kwĩna magerio rĩ, no mũhaka ũkorwo ũthugundĩte nĩgetha wĩke atĩa, nĩgetha wĩhie. Na nĩkĩo tũroiga ndũkae kũhe mweke maũndũ macio gwĩthugunda meciria-inĩ maku, kana ũndũ ũrĩa ũramenya nĩ ũkũhĩtĩria Ngai gwĩthugunda meciria-inĩ maku. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ rĩ, nĩ kũrĩ mehia twĩtaga influential sins, arĩa mendaga kwandĩka, ta nĩ nyandĩkaga nĩgetha ngaririkanaga, na nyina thairũ nĩ andĩkaga, ũguo reke ndĩmwĩre. Ya kerĩ nĩ influential sins, mehia ma kũgucĩrĩrio nĩ arĩa angĩ. Na mahinda maingĩ rĩa tũkwarĩria andũ ethĩ tũmeraga peer pressure, no nĩ ũndũ ũrĩa ndĩkĩtie kũmenya peer pressure ages-inĩ ciothe, ona mũthuri wa mĩaka 90, ona mwanake wa mĩaka 12 kana 13 no akorwo na peer pressure. Andũ arĩa mũceraga nao rĩ, maũndũ marĩa mekaga rĩ, no makũgucĩrĩrie na wĩkore ũkĩhĩtĩria Ngai. Praise the Lord. Koguo rĩ, nĩ wega gwĩthema na kũmenya nũ mũracera nake. Mehia nĩ magwatanagio, Mwathani agocwo. Koguo andũ arĩa mũracera nao rĩ, maya gũkorwo hihi nĩo matumaga magagũtindĩkĩrĩria ona ũtuĩte itua, tondũ by the way hwaĩ-inĩ tũkĩhoya okorwo nĩ ũhoyaga rĩ, twĩraga Ngai ũtuohere mehia marĩa mothe twĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, marĩa tũramenya na marĩa tũtaramenya, na Ngai agatuohera tondũ tha ciake ikoragwo injigũ o mũthenya. No rĩu ũtuĩte itua na ũgakoma wĩ mwega mũno, mũrĩ ngwatanĩro ĩmwe na Ngai, no rũciũ wokĩra ningĩ ũgekorwo handũ harĩkũ, handũ harĩa, tondũ ũcokire ngurubu-inĩ ya andũ arĩa atendi, andũ arĩa mareka maũndũ marĩa ũrenda gwĩka atĩa, gwĩthema. Koguo this influential sin nĩ ĩtũmaga twĩkore tũgĩcokera mehia o hĩndĩ. Na ibuku rĩa Romans chapter 12 verse 2 nĩ rĩratwara tũtigage kwĩringithania na andũ arĩa angĩ. Mũndũ ekĩra nguo ĩhana ũna, ndũĩ ekĩrire nĩkĩ. Praise the Lord. Tariu nyonaga no ngĩkĩra ikonia thutha wa thikũ 2-3 na manamo kuona mũndũ ũngĩ agĩkĩra ikonia, na ndambire kũmenya mũndũ hihi nĩ mũgũrũkie kana gũthiri atĩ ekĩra ikonia. Mwathani agocwo. Wakorwo nĩ irĩtu nguo iria marekĩra kana atumia, wona nguo ĩrĩa mũndũ ekĩra, ona akorwo wende ndũrĩ weciria ũguo, tondũ wona hihi mũrataguo nĩ ekĩra ũgeka atĩa, ũgekĩra. Akorwo nĩ gũthiĩ gũcera kũrĩa gũthiaga gũcerwo mũndũ kũrĩa andũ maceraga, ona kũrĩa gũtararegocithia Ngai ũgathiĩ, tondũ atĩ mũndũ nĩ mũrata waku. Praise the Lord. Niĩ njugaga korwo no twĩtĩkĩre kũiganwo nĩ ũrata wa Ngai, tũngĩkorwo tũrĩ andũ a magegania. Mwathani agocwo. Kũrĩ andũ matakomaga magĩciria hihi megũkenia atĩa Wanjirũ kana Njeri, reke hũthĩre Njeri tondũ nĩ maitũ, no ti Njeri ũrĩa wĩ gũkũ, tiwe matha nĩ Njeri nĩ maitũ, magĩciria ũrĩa mekũmatia Ndũgũ naũ na Njeri kana Kamau nĩ baba. Koguo magakoma mationaga thayũ, magĩciria mekũmatia mekũmatia Ndũgũ, na nĩgetha fit in, tũgwĩtaga go fit in, kũigua nĩ wĩiganĩire harĩa. No nĩkĩ kĩngĩtũma wende kũiganĩra mehia-inĩ kana kũiganĩra ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai aratũkania o mũthenya. Koguo reke twĩtheme mehia ma gũkobia andũ arĩa angĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratũkania. Ndoiga Romans chapter 12 wathiĩ ũthome verse 2, kĩratũkania gũkobia maũndũ marĩa andũ angĩ mareka atĩa, mareka. Nĩ wega gũkobia maũndũ, no ti mothe mũndũ agĩkobagia. Mũndũ nĩ aroraga kana nĩ arahĩtĩria Ngai wake. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, gwĩ tũmehia tũngĩ ndĩratwĩta insignificant sins, tũmehia tũnini. No ũririkane mũini wa rwĩmbo igiri akiuga atĩrĩrĩ, ndĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũndoragia, githĩ nama nĩ tuo twanjerekeria matu-inĩ. Mwathani agocwo. Tũu tũnini gũtirĩ gũtharia mwaki-inĩ. Sorry, thank you. Ndarigwo mwanegena nĩkĩ kandoiga atĩa. Mũndũ akĩaria rĩmwe nĩ ahĩngĩcagwo, na nĩ thank you nĩ kũ correct. Twanjerekeria kũ
mwaki-ini. Gutire kehia kanini na kanene, nĩ ngugĩte ũguo na hau kabere. Gutire gutharia na kurumana. Praise the Lord. Gutire gutharia na kuiguĩra andũ ũiru. Mehia nĩkĩ? Nĩ mehia tu tunini, tu inconsequence, kaundu kanini, o kaundu kanini. Warĩria mũndũ wona nĩ aturwo, handũ hocoke na thutha mwĩre njohera, na nĩgetha Ngai wa mũhoya akuohere. Tondũ tuhoyaga twĩke atĩa? Ngai atuohere, ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matuĩkaga atĩa? Matũhĩtagĩria. Handũ hocoke na thutha, we nĩ gũikia moko, o ũguo tu ndamwĩra atĩa. Ona akorwo ndũwe ndũrona tarĩ ũndũ mũnene rĩ, akĩrakara na Ngai igũrũ nĩ aigua nekĩra mũhũri. Koguo tũu tũnini no tũkwerekerie kũ? Mwaki-inĩ. Na tũu nĩtuo tũkagiria tuone muoyo wa tene na tene andũ aitũ. Ti ũtharia wiki, ti kũragana gwiki, ti kũiya gwiki, ti corruption iki, ona tũu tũnini. Nĩtuo tũtũmaga ũkore hingo ciothe ũgĩka atĩa? Ukehia. Na tondu mahinda maingi ni twihagia nginya tutekumenya niguo tuga turiehia hingo ciothe na tukahera. Na undu ucio ngi ni atiriri, sins of omission thiini wa ibuku ria Jakubu murango wa 4 riratwira kwi maundu wagaga gwika ona uwi ni mega. Mwathani agocwo. Ni uwi ni wega gutugana no ndureka, mau ni mehia. Ni uwi ni wega guteithia mundu wina thina na nduramuteithia, na wina uhoti no ndureka atia? Nduramuteithia, na kou no gwika atia? No kwihia. Those are sins of omission. Ni mandureka oru ukionoi, no maitho-ini ma Ngai ni ureka oru tondu akuhete indo nigetha uteithie mundu ucio ungi muriganitie nake. Praise the Lord. Tugithie na mbere kuririkana uria Jesu Kristo ageririo na akigera magerio-ini maingi, rekei twitikire guteithania. Tu maundu tuonaga tondu ndurehia na ndurarumana na ndureka atia, Ngai hihi ni arona ni ureka wega, rekei twike uria Ngai arenda twike, tondu ona macio no gwika atia? No mehia. Undu ucio ungi wa gatano ni atiriri, twihagia ni tondu wa kwenda ku satisfy mĩĩrĩ ĩno itu, na mehia mecama andũ a Ngai. Na to ingĩmoria kana nĩ ma no mũkire tondu mũtikwenda menye kana nĩ mwĩhagia kana mũtiĩkaga atia. No niĩ hakwa tondu ndĩ mbere ya Ngai nĩ njũĩ mehia mekĩ? Mecama. Na nĩkĩo wonaga mũndũ akĩenda gũcokera rĩngĩ na rĩngĩ, ona wĩrirĩte wĩiguaga ũkĩenda gũcokera tondu mehia mecama. Kwanja mehia marĩa ũrehia ũtekũmenywo, halo, marĩa wĩhagia kwĩna nduma, maria wihagia wi gwaku bedroom, maria wihagia wi gwaku compound, ukaruma mutumia ukagutha mutumia tondu niamenya ndeguthie gukuga. Praise the Lord. Kuri atumia agoro ona mangirumo kana mundu ahiukio ruhima matiugaga. Mwathani agocwo. Na kwanja ungikorwo wi wa kurwa na ni uwi mutumia waku ndoigaga, no ukumuguthanga. Mwathani agocwo. Tumehia tugwikagira gwaku, ta withuthurie ngoro riu. Ni uramona tumehia tugurumaga mwana, tumehia tugucokagiria muthuri, tumehia tuguregaga kuigua uria urerwo wi mutumia na twiragwo tu submit kuri athuri aitu. Inyu athuri mukaga kwenda atumia anyu, tumehia tu aria angi matekaga atia? Matamenyaga. Tu nituo tukagiria wone muoyo wa tene na tugukeni ukenio ni kaundu kana maundu maria ureka magukenie, macio nimo maundu maria Ngai aroiga twike atia? Twitheme namo ni tondu ni amonaga. No riu andu aitu itanarikia na itaina ikara thi ri, tungika atia na nigetha mehia maya tureka tutige kwihia? Tungika atia? Tukire kurutwo ni Ngai. Twagirirwo ni ku live the identity of Christ, tuikare ta Kristo. Praise the Lord. We live the identity of Christ. Tondu twi Christians, na kiugo Christian ni kuuga murumiriri wa Kristo, uria Jesu Kristo aikaraga guku thi, rekei twike guo. Mwathani agocwo. Tondu riri ni turiukite thiini wa Kristo. Kristo akuire na akiriuka ni tondu wa mehia maitu, na nigetha tukona muoyo wa tene na tene. Na tondu ni turiukite thiini wa Kristo ri, tondu ni atukwiriire, ni akuire ithenya-ini ritu ri, twina a new identity. Maundu macio twikaga na hau tutanamenya Kristo ri, rekei tutigane namo. To live ta uria Kristo angienda. Riria ari guku thi ni ohanagira, ni ateithanagia, ni ari na tha nyingi muno, kwanza kuri aria mari na mathina matiganite. Ni uritha, ni wohanagira, ni uteithanagia,
ekaga maundu mega rekei tumukobie tondu ithui turi arumiriri a Kristo. Undu ucio ungi wa keri ni atiriri kiugo kia Ngai thiini wa 1 Corinthians chapter 15 verse 34 kiratwira we should come back to our senses. Ati nitutete ki meciria. We should come back to your senses. Wecirie ringi tondu Ngai ni akuhete senses, ni akuhete thamiri. Let us come back to our senses. Rekei tutige gwikaga mehia o hindi tugacokera na turarutwo haha tutige kuraga mimero ki tuhu. Ona nie ndirarutwo thiini wa kiugo ngithoma, ona we no uthomere Bible wigue kana guo ndiroiga nima. Kiugo kia Ngai thiini wa 1 Corinthians chapter 15 verse 34 kiratwira we should come back to our senses. Tinie ndiroiga ndukathie kiuga Grace ni aria uru kiugo kirakwira ni utete ki mwerekera na thamiri ciaku ni nguo. Kuguo let us come back to our senses na nigetha tuikare miturire ino theru, miturire irakenia Ngai. Undu ucio ungi wa mwisho ni atiriri rekei tuthome kiugo kia Ngai tondu twathoma kiugo kia Ngai na twagitaukwo ni tukuhota gwitiria mucukani. Riria Kristo athire weru-ini, atwarirwo weru-ini, ageririo maita maigana andu a Ngai matatu. And every time agerio akaunta atakaga na ki na kiugo kia Ngai tondu nioi nake ngoma tikirimu na timukigu onake nioi amwiraga ni handikitwo na akamwira na ni handikitwo. Kuguo andu eri mang'ang'anaga ki mang'ang'anaga uguo na ndoimire agwite magerio-ini. Jesu ni ahotire magerio tondu wa kumenya kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai twamenya kiugo kia Ngai ni tukuheo power na ammunition meshiga na foroforo cia kurwa na mucukani tondu mahinda maingi twihagia ni tondu wa gwika atia wa kwaga hinya wa gwitiria magerio ma ngoma. Kuguo reke tuthome kiugo kia Ngai na nigetha riria twakorwo ni magerio tukahota kumetiria. Thiini wa ithomo ria keri ngirikia tugikanirio maundu maingi twero tutigane na umaraya, meciria mathuku, thuti cia mwiri uyu, kwiririria maundu moru na gucumikira na mangi maingi. No twacoka twerwo atiriri tugiage tha, tuiguanagire tha na tutugane na tuohanagire na twendanage na tukiragiririe. Praise the Lord. Unyite maria uratiga na maria gwika atia ukuoya. Rekei twendane tondu wendo ni uhotaga maundu mothe na Kristo ni atukwiriire muti-ini na hingo ciothe thakame yake turaga injigu atwiraga atwetete atwetereire tuge tukiugo na atuhonokie. Ninyendaga kuririkania andu uria ndahonokire. Nderaga Ngai atiriri nyendaga muigua urimu uria ndari naguo tondu ucio wari urimu. Nderaga Ngai nie Ngai no nyende uhonokie no ndukanahonokerie kanitha-ini witũ mwimuto na tamaka gutire kanitha ingi ndathiaga na ria ndahonokire thutha ucio niguo ndeuragia ati nderaga Ngai uguo ndeciragia ta ndiragethi kanitha ingi guku no kuo njui na ndiramwenda kahonokia na ndenda kuhonoka. Mwathani agocwo. Na ni muria gwathire riria ndamwirire mwiritu ungi akihonoka guku kanitha-ini uyu ahonoka ngiuria Ngai atiriri Ngai kai ni ukahonokia ri ino yahonokirie tha icio. Praise the Lord. God is waiting for you to say the word. Ahonokirie o service iyo ndiathirire mugambo wake ukinjita. Kuguo nawe wetereire ki Jesu ni aragwita na nigetha akuhonokie na nigetha mehia maya ona utanarikia gwika undu urahitiria Ngai urikoragwo uwi tondu koragwo na thamiri ingi na tondu turi andu ni twihagia ri undu uria muru ni gutinda wihitie no gatinda hau no korwo no wiki undu realize ni wehia no herere Ngai uguo niguo arenda onake ni aramenya turi ahuthu endaga andu marerira na andu marecokera na andu marahoya kuoherwo na magatigana na mehia macio. Koguo Ngai atuteithie ithuothe ona nie ndiho tutuike akumwita miturire-ini itu na twitikire kuhumbwo riri wake thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Mekuru yarikana irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa nie ndikanorire kuo njeruhiria hinya twika mudongoria na undeithie gukwihoka ona kuri nduma. Kiugo kiega muno gĩa gũtũririkania
Ngai witũ ndendaga mehia. Ngai witũ nĩ mũtheru, nendaga tũkorwo tũhana take. Thank you mũno Grace nĩ gũtwarĩria. Kiugo kĩu narĩ korwo twakĩoya o mũndũ akĩoye gĩkorwo gĩ gĩaku, gĩkorwo gĩ gĩakwa. Nĩgetha tũgarũrĩre mĩtũrĩre itũ, tũgarũrĩre mĩtugo itũ ya kwĩhia. Nĩgetha Ngai atũrathime na atũiguĩre tha. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũhotha. Ngai atũteithie tũhothe. Na tũhothe wega tondũ na rĩmwe nĩ twĩhagia. Rĩrĩa tũrahotha. Nĩ twĩhagia tũkĩhotha. Githĩ tũtiarwo nĩ twĩhagia na njĩra nyingĩ mũno. Ĩni, tondũ rĩrĩa tũgũtonya tũkaruta kanoti karĩa kanini biũ ka icio ingĩ. Tũkorwo tũkĩra Ngai atĩa. Nĩ atĩa tũkorwo tũkĩra Ngai hĩndĩ ĩyo. Na nĩwe ũtũhete ciothe. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũrũgame. Rwĩmbo rũu Mwathani aranjĩrĩte. Ngwenda tũine tũgĩkaribisha mũhunjia. I got surprised. Ndarora thimũ-inĩ yakwa ndakora rwĩ blank rũtiandĩkĩtwo. Ndagĩtigana naruo. Rũgamai tũrũine rwĩmbo rũu. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke. Ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Tũngĩkĩrĩrwo harĩa nĩ wega kwaya tũtongorie. Na ndũgateng'erie mũno gaceri. Nĩgetha rwĩmbo rũkorwo rwĩna cama. Tũtikakorwo tarĩ gũteng'era. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke. Ndĩrakorwo iteharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngoro. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya. Njetereire cia igũrũ na rĩu ciahutatĩra. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩriraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia. Ithe nama nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ngatigwo atĩa ta mũthĩni na njoya ũtungati wakwa. Kuma rĩrĩa wanjĩtire ndirĩ ndacoka na thutha. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Nĩ maitũ kana nĩ baba kana nĩ mũrata wakwa gũthiĩ nake etĩkĩre kũnjiũkia. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Mwathani Ngai thĩitũ wa matu-inĩ
twĩ mbere yaku we ũtanogagio nĩ ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie gũkũhoya. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa ũtũranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria, tũkwenda gũcokeria ngatho. Thengio nĩ ũndũ wa indo ici waheana Mwathani nĩgetha ithuĩ ikarute wĩra waku. Twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu ũtuĩke wa gũcirathima. Mũndũ wothe watambũrũkia guoko Mwathani ũririkane kĩrĩa atigia mũhuko-inĩ wake na ũtuĩke wa kũrathima agĩthiĩ gwĩteithia nakĩo gĩkorwo kĩrathimĩtwo nĩwe. Ririkana ona arĩa maruta na pay bill ona twamaneana moko-inĩ maku. Maririkane no matungate na njĩra ciothe mawĩra-inĩ mao thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũrathime twakũhoya kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Tũikare ithĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani tathikĩrĩria ciugo cia ũmĩrĩru na cia kũhorerania iria Mũhonokia witũ Kristo erĩire arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩ erege we mwene na akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa akaũhonokia. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ arĩa othe mwĩrirĩte mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra njĩra cia Jesũ Kristo, kwĩrĩriai mwĩhokete Ngai nĩgetha mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria na ya kũmwĩkĩra hinya. Rekei tumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa indo ciothe, watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania, ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mĩhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru. Nĩ tũthĩnĩkĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ twerira na ma nĩ tũkũhera kũna mehia maitũ. Tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrugo Jesũ. Ũmba ngoro njerũ thĩinĩ witũ na ũtũtongoragie na Roho waku mũtheru ũrĩa mũhorerania. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, o we ũrĩa wendo waku mũrũmu ũnenehete o ta ũrĩa igũrũ rĩraihanĩrĩirie na thĩ, aromwehereria mehia manyu o ta ũrĩa irathĩro na ithũĩro iraihanĩrĩirie. Aromwĩkĩra hinya na amũrũgamie wega ũthamaki-inĩ wake o nginya mũthenya ũrĩa wa mũthia, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na wa ma. Amen. Nĩ wega ithe witũ nĩ gũtũrekera mehia. Rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma, tũtegũthangania, tũtekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku. Nĩ tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku. Twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Amen. Thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe. Ũroikara nawe o taguo. Rekei tũrũgame na igũrũ tũgeithanie ngeithi cia thayũ. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Rĩrĩa twĩ mĩciĩ twaratwĩra. Ngai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Twĩ kanitha-inĩ
Tuikere o turungie ni undu wa ngatho na kiririkano. Ithe witũ arĩ na ithuĩ. Arĩ na ithuĩ. Kristo hamwe na ithuĩ. Hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru haha. Haha. Ũyũ nĩwe Ngai witũ. Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Tũrĩ andũ ake. Nĩtũkũrĩtwo. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũcuria na igũrũ kwĩ Mwathani. Nĩtũcokeriei Mwathani Ngai witũ ngatho. Nĩkwagĩrĩire tũmũcokerie ngatho na tũmũgoce. Nĩkwagĩrĩire ona nĩ gĩkeno gitũ gũgũcokeria ngatho na gũkũgoca we Ithe witũ wĩ hinya mũno. Ngai mũtũra muoyo, we ũtũgĩrĩte igũrũ rĩa thĩ yothe, mũmbi, mũgai, mũhonokia na mũheani, kuma kwĩ mũndũ warĩ mũrũri ũgĩthondekera andũ aku. Andũ matuĩtwo ngombo ũkĩmonera mũmatongoria. Rũrĩrĩ rwarĩ rũtukanĩre ũkĩrũthurĩra mũthamaki. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩremi ũgĩgĩtũmĩra anabii. Na rĩu matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩ ũtũtũmĩire mũrũguo ũrĩa ũtariĩ tawe arehe ũthamaki waku, aguũranĩrie wendo waku, agĩkua, akĩriũka, ona rĩu nĩ gũthamaka athamakaga, agĩtũthondekagĩra andũ aku, agĩgũthondekagĩra andũ aku magĩre wega. Na ũndũ wake nĩ ũtũitĩrĩirie Roho waku Mũtheru, agatũiyũragĩrĩra na ũtheri na muoyo. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa anene, akristiano ehokeku arĩa mathiagire mbere itũ na mbũtũ yothe ya igũrũ, nĩtũkwanĩrĩra rĩtwa rĩaku inene na rĩriri hĩndĩ ciothe tũkiugaga: Mũtheru, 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 Mwathani Ngai mwene hinya na ũhoti, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũra riri waku, hosana o igũrũ mũno. Ngai mwene hinya wothe na mwene indo ciothe, nĩtũkũgoca, nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire mũrũguo oke thĩ akue mũharatĩ-inĩ, mũtharaba-inĩ, nĩ ũndũ witũ andũ matarĩ kĩndũ tiga kĩrĩa ũtũhete. Tũitĩrĩrie Roho waku tũgĩe na warahũku, tũkĩmũririkanaga na njĩra ĩrĩa atwathire na ũndũ wa iheo ici cia ũmbi waku, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo. Nĩoire mũgate, agĩcokia ngatho, akĩwenyũranga, akĩũnengere arutwo ake, akĩmera, kai mũrĩe ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Amen. Mwĩrĩ wake wainangirwo nĩ ũndũ witũ. O ta ũguo thutha wa kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, nĩoire gĩkombe na agĩcokia ngatho, akĩmahe, akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ inyuothe, tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage. Kristo nĩ akuire, Kristo nĩ mũriũku, Kristo nĩ agoka rĩngĩ. Tũrĩ ariũ na arĩ a Ithe witũ nĩ ũndũ wa thakame yake. Nĩ tũtuĩkĩte hamwe nake na tũkariũkanĩra nake na tũgatũrania nake. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ Ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩrie tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno, tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Akuire ithenya-inĩ ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe, akĩrutĩra rita o rĩmwe na rĩkinyanĩru kũna. Nĩwetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma kũrĩ gĩkuũ-inĩ, na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Amen. Jesu nĩ Mwathani. Rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria. Gatũrũme ũrĩa wathĩnjirwo rĩu nĩambĩrĩirie gũthamaka. Haleluya. Rekei tuikare thĩ na o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutire, nĩtũhoe tũmĩrĩirie tuge: Ithe witũ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ,
nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Twenyũra mũgate ũyũ tũnyitanĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Kristo. Ona tũrĩ aingĩ tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe tondũ tũragayana mũgate ũmwe. Gĩkombe gĩkĩ gĩa kĩrathimo tũkũrathima rĩ, nĩ gĩa kũnyuanĩra thakame ya Kristo. No gĩkuhĩrĩrieni mũrĩ na wĩtĩkio mwamũkĩre. Kristo nĩwe mwene iruga na ithuĩ tũrĩ ageni ake. Kristo muoyo tene na tene. Twĩ muoyo nĩ ũndũ e muoyo. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũiguĩre tha. Gatũrũme ka Ngai we weheragia mehia ma kĩrĩndĩ. Tũhe thayũ waku. Mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa woinangirwo nĩ ũndũ waku, ũroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. Keũrĩe nĩguo ũririkanage atĩ Kristo akuire nĩ ũndũ waku, na ũmũrĩage ngoro-inĩ yaku na wĩtĩkio na wĩna ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkanage atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Mũtharaba-inĩ ũhenje, mũtharaba-inĩ ndaya, mũtharaba-inĩ ũhenje, henjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage. Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage, ũhe wendo ngoro-inĩ ndahoya, ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage. Jesũ agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. He gĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, he gĩkeno ngoro-inĩ ndahoya, he gĩkeno ngoro-inĩ ngũgocage, ngũgocage nginya gũkĩe. Inai hosana, hosana mũthamaki, thamaki. Inai hosana, hosana
Mumarava wakwa riu nindeigerera ikire mwathani wakwa ona ria ngimamutiga ningukurumirira we niwe wangu wereire kava aratama ndige kurumagirire we ona mangenya mariatia yuragira hariwe mathina mothe mangiuka nindimo magiriria ningukurumirira wewe niwe wangu wereire kava aratamandi gekurumagirire we dire na thutia indo ici cia gũkũ thĩ ĩno niĩ ndĩgĩtonga kũna thĩna igai kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra wewe nĩwe wangu wereire kava aratamandi gekũrũmagĩrĩre we mũratana we anyũka nawe wĩwĩtĩkio nĩguo ũgatonya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra wewe nĩwe wangu wereire kava aratamandi kurumagirire we nĩngũkũrũmĩrĩra wewe nĩwe wangu wereire kava aratamandi kurumagirire we hakuhĩ Item number 33. Item number 33. Tuhoe twi hamwe. Ngai ithe mwene hinya wothe na wa tene na tene nĩ twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku, twarĩithio na kiugo gĩaku na twarĩra metha-inĩ yaku. Amũkĩra ngatho citũ na ũgooci nĩ ũndũ wa gũtwamũkĩra nyũmba-inĩ yaku, no gĩtumagarie rĩu na kĩrathimo gĩaku. Tũgagũtũrĩre na tũgatuĩke aira aku na ũndũ wa hinya wa roho waku mũtheru.
thieni na rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa irigithathi rĩa kũriũka kũrĩ arĩa akuũ. Kei tware mathĩna maitũ kwĩ Ngai, tũrũgame na igũrũ. Na rĩu mathĩna maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, moritũ maitũ mothe twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, mawĩra mothe ma caitani twamaikia mũtharaba-inĩ wa Kristo, nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Sunday ĩno ĩroka nĩ Sunday ya gatatũ, na mũtugo wanyu wa tene nĩ mwekaga kĩndũ twĩtaga Vicar's Day, na niĩ nĩ ndendire kũrĩgarũra rĩtwa rĩu, tondũ niĩ ndeciria ndiũĩ ũrĩa mwambĩrĩirie, no niĩ ndaigua rĩetwo Vicar's Day, ya mbere ndetereire kĩondo kĩrĩa mwarutire gĩtikae kũhutio nĩ mũndũ, nyinũke nakĩo gwakwa tũkarĩe na mũthuri wakwa na ciana ciakwa. Rĩu ndaigua Vicar's Day ngaigua tarĩ niĩ ndĩrarutĩrwo, na kwoguo next Sunday twĩna andũ magacokia ngatho, na nĩo kũrũmĩrĩria whatever you had as Vicar's Day, but we are now calling it the Testimony Sunday or Thanksgiving Sunday. Kwoguo twĩna andũ makarũgama nĩgetha mere Ngai nĩ wega, macokerie Ngai ngatho, na ithuĩ ũrĩa twekaga hĩndĩ ĩyo nĩguo twagĩrĩirwo gwĩka. Kwoguo tũgoka twĩharĩirie, tondũ rĩrĩa amwe aitũ marathimĩtwo githĩ tũtirathimĩtwo. Kwoguo Ngai witũ atũteithie, na tũngĩkenda ithuĩ ona ithuĩ kũrũgama, nĩgetha tũrũgame tuge Ngai nĩ atuĩkĩte wega, nĩ atũtũrĩtie muoyo, nĩ atũrathimĩte, ndũrĩ na kĩgiria gĩa kũnjĩra nĩ ũkũrũgama na acio angĩ makĩrathimwo, onawe ũrathimanĩrio hamwe. Ndĩrerwo he andũ megũkĩte na mbeca cia rũriĩ, arĩa matarĩ kuo Sunday. Kwĩnao? Tũgĩikare thĩ tũkĩrute icio tũikarĩte thĩ, ndige kũmũnogia kũrũgama. Kwĩ mũndũ ũngĩ ndakae gũtigĩrĩrwo? Wa mũrĩnga wa Njũgũna, Ngai arokũrathima harĩa ũrĩ na gwĩke maũndũ mega, nĩ kũigua atĩ ndũkwenda gũikara na kĩndũ kĩu, nĩ kwenda kũnyitĩrĩra wĩra ũcio wa Rũriĩ Zone. Tũkĩrĩ na macakaya, mũthuri ũcio ũretwo Ndurangu nĩ ngoretwo ngĩmũtungata, ngĩmũtwarĩra ũtungata wa gĩathĩ every time rĩrĩa twĩna gĩathĩ gĩa akũrũ, nĩ ngoretwo ngĩthiĩ kuona ngamũkora, na ngakora mwega, na akaruta ũira akauga nĩ etereire Jesũ na nĩ amwĩhokete, na kwoguo akĩrĩ ndungata ya Ngai, na nĩndenda gwĩtĩkia atĩ nĩtũgũthiĩ macakaya, na mũthenya wa Wednesday nĩtũkũnyitanĩra thĩinĩ wa macakaya macio, na nĩtũkanyitanĩra thĩinĩ wa mathiko, na ciana cia mwarĩ nĩ mũraririkana ndĩramwĩrĩte nĩ maratũreheire Bible na maratũrehere indo cia kũrĩo nĩ andũ akũrũ, na ndĩrathiĩ nacio hĩndĩ ĩyo ndĩrathiaga thĩinĩ wa gĩathĩ kĩa mĩciĩ. I went with that food gwĩ mĩciĩ ĩrĩa ndonire nĩyo ĩrabatara gũtwarĩrwo irio, na kwoguo Ngai witũ akĩrĩ mwega. Tũrũgame na igũrũ nĩ ũndũ wa kwamũkĩra kĩrathimo. Nayo thayũ wa Ngai ũrĩa ũkĩrĩte ũmenyo wothe ũroikaria ngoro cianyu na meciria manyu onamo, nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe mwene hinya wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania na inyuĩ na gĩtũũranagie hamwe na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen.
Rĩu mũgĩthiĩ na wega mũgatungatĩre Ngai. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Niekondogoria Mwathani nanie nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia. Nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtũũra nawe Mwathani ũndongoragie. No rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ, marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie. Nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte. Nĩngũgĩtũũra nawe Mwathani ũndongoragie. Guoko gwaku kũnyitĩte.